Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kiumango-inĩ tũrathiĩ na mbere gũkũmũrĩkĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twĩna wakiri Lewis Gĩceha mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa nĩwe co-founder kana mwambĩrĩria wa Lewis and Co-Advocate, na nĩwe tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ gũteithĩria gũkĩmenya kwĩna mbara ĩnene mũno makĩria iragĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na ĩragĩtũma nginya president agĩkorwo akĩgucania na mwena wa mũng'ethanĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmenya hihi watho ugĩte atĩa, watho wa katiba ugĩte atĩa, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo standing order cia kũrĩa mbunge ya bũrũri. Maũndũ ma mothe tũkorwo tũkĩigua na tũmenye hihi nĩkĩ kĩratũma mwandĩkithia wa ciama mũndũ gwĩtwo Anne Nderitu akorwo akĩũrĩra ũhoro ũyũ no ũbatiĩ gũtuithania ndũgamo mũno. Korwo wĩna kĩũria gĩothe tũmĩre kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ 7197667 kũrĩa gwa Facebook ni Wega TV KE na gwa mũtambo witũ wa Twitter ni @WegaTV, na tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku o ũrĩa irathiĩ na mbere gũkorwo igĩtũkinya, na no tũkũhutio hanini tũmenye ũhoro wĩgiĩ na MCA, tũmenye kĩwatho makoragwo makĩhĩtithio na njĩra ihana atĩa, mĩthurĩre ya speaker no tũkorwo tũkĩhutia nderetio tũkĩrĩkĩria. Koguo ndũgathiĩ haraya na ũkorwo ũgĩthikĩrĩria na ũtũmĩrĩre kĩũria gitũ, na nĩ tũgũkũrĩtie kĩũria twakũria MCA wa kwanyu rĩ etagwo atĩa. Karibu sana wakiri. Thengio mũno. Ũhoro wa matuko. Timũru. Twĩrĩgaine na president mũkũrũ. Na president mũkũrũ. Ĩtwe na president mwerũ. Karibu sana. Gwĩta kwĩragwo atĩrĩrĩ, ciambũri nĩ hĩa na ũkĩrore kamera ĩrĩa namba 2 ũgĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Wega TV. Yes, mwĩroreri wa Wega TV ndakũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkĩria na thayũ na gũtũhe thayũ wake. Nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho tondũ ti kawaida, na nĩ gĩkeno gĩakwa gũcoka gũkũ kwa wega na nĩguo tũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma maũndũ maigana ũna. Karibu sana. Eke twambĩrĩrie na rĩrĩ, ndaigua mũndũ gwĩtwo Pio Ndai acagũrĩtwo majority leader nĩ Azimio, wathiĩ kũrĩa gwa Kenya Kwanza mena mũndũ wa mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa. Ngarigwo atĩrĩrĩ, majority kecagũragwo nĩ aũ, tondũ ona macagũrĩte majority na magacagũra minority? Thengio mũno. Na nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩona kamũira ũtuĩkĩte wa gũtatuo, tondũ ona tũtekũrora ũhoro wa kũrehe mawatho, kũrehe bills, which nĩ ũhoro ũmwe president we angĩkorwo akĩenda gũsecure. Reke tũtige kũhenania, tũtũ no tũkoragwo na pact ingĩ, no tũkoragwo na benefit ingĩ mũndũ egũkorwo akĩona, na nĩkĩo no nginya o mwena wende kuga nĩguo wagĩrĩirwo kuoya majority. Ndaiga ũguo njoke njuge atĩrĩrĩ, ndirorete namba wega, no ngĩrora ũguo from the service nĩ ta Azimio on paper kana karatathi-inĩ mena namba nene, no he maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩona kuma gĩthurano kĩahanĩka. Nĩ kũrĩ ciama tuonire ciathiĩ kũrĩa kwa Karen kũrĩa kũrarĩ kwa our president na makiuga nĩ mathama ciama. Nĩ kũrĩ na MP angĩ tuonete arĩa mathurirwo me andũ kĩũmbe mathire kũrĩa Karen na makiuga nĩ marenda gwĩtanio na kĩama gĩa president. Koguo Azimio nĩ ta ina numbers on paper, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kenya Kwanza nĩ hotete kuoya andũ na ĩgagĩkorwo na numbers ciao nĩ iraingĩha. Ndacoka ndaiga ũguo rĩ, katiba itũ thĩinĩ wa kĩpengere kĩa 182 na nĩ njũkire nayo ũmũthĩ, no nyende gũthoma hau tondũ nĩ ndĩrona hakĩrehe thĩna hanini, no ũyũ nĩ woni wakwa ta wakiri. Ngĩthoma thĩinĩ wa kĩpengere kĩa 182, yani article 182. Yes, article 182 ĩraiga atĩrĩrĩ, sorry nĩ tũkũmĩetha chapter kĩ hihi tukorwo tukimira 102, sorry 102 ĩraiga atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthura mũnene wa mbunge nĩ kĩrĩa kĩna andũ aingĩ kana coalition ĩrĩa ĩna andũ aingĩ. Na nĩ ta kuga atĩ ũguo
na hau he handu ndirona ngiciria nie ta wakiri na ngikorwo ni nie ndira advice Azimio ya register ta Azimio Coalition Party no katifa ito yugete a coalition of parties kana a party ya ina doigi Azimio ya register ta a coalition Azimio Coalition Party ni kuga kiu ni kiama kuwa Azimio Coalition Party ni iro takiama kuwa UDA makirugamia ndao andu megutu Azimio no marugamia ndao kuwa ti ngwataniro ni kiama na hau na ni njiguite andu aigana na mohigireire thiini wa watho makiuga hau Azimio na gwakorwo na contest ya hota gutumirwo hau muno tondu Azimio ni makinyire handu makiregister ta Azimio Coalition Party na koguo katiba ito yaiga atiriri kiama kiria gikuoya munene wa aria aingi ni either kiama kiria kina andu aingi bunge kana coalition ya ciama iria ina andu aingi bunge githinji ni ukumenya ati Azimio Coalition Party ndiri na mundu bunge Azimio Coalition Party abunge aria macaguritwo mathiete bunge ni ODM ni ya Waipa ni ya kiama kiu kingi UDM na koguo as a party Azimio Coalition Party ndiri na mundu bunge Mario na candidate umwe tu na niwe president na niwe da kitukire mugathe Raila Odinga koguo contest ino yathie gwe speaker guthoma katiba uria yugite na katiba yugite atiriri kiama kiria kina uingi bunge kana coalition ya ciama iria ina andu aingi bunge toka hau ikora atiriri kiama kiria kina andu bunge ni kiriku ni Azimio Coalition Party ndire na mundu thuritwo ni UDA tondu UDA ni gicindite ODM tucoke riu tuthie coalition of parties coalition of parties tuina cigana ena Kenya Kwanza kwa riu Azimio riri haha Azimio kiwatho kuringana na uguo ma register kiama kiao handu hagikorwo gi coalition of parties ma register ki Azimio political party koguo ningi hau maikionja ucio no woni wakwa githinji na no riu nitugukiona ugikorwo kwina contest igitwarwo kwi speaker na speaker no kuhota kuruta verdict yake aria mangikorwo matinaiganira no magithie ku challenge gotini reke turani atiriri ndaigua wa gutoro wa kiru no twanori gikia gutwara maundu igotini ri reke tuikare hawe hegamania na ciama ici ngwataniro ya Kenya Kwanza ri ayako ne kororo ikigwataniro Azimio twasiumwe ko Azimio ne kororo ikigwataniro ri ni roneka tari yari na andu ingi ikiri na andu ugikira ni andu 173 na warora andu ari angi mundu Kenya Kwanza ri 65 no ni gwacokire ukigia thama ngenda kumenya atongoria mathama thutha wa githurano kana thiko nyinyi mbere ya githurano ri no matacokirio makinya ma kiwatho kana gucoka guthia atia hihi thank you na kipengere kiria ngugaga ni 108 sorry 192 182 ugithoma kiraiga the leader of the majority party shall be the person who is the leader in the National Assembly of the largest party kiama kiria kinene all coalition of parties kana coalition iria ina ciama nyingi cirehete andu aingi bunge oguo hau niho ngwenda gutitithia no ria kiuria kingi kana no matacokirie ikinya ni kwenda tunyite undu umwe andu aria maingirire thiini wa Azimio Coalition Party nio kuratuika no dikionete agreement yo ne masainire agreement na ni raiga ndugiuma mieri itatu itathirite agreement yo ri ndirabaid kana ndinyitite andu aria matariho niguo koguo Kenya Kwanza na aria angi matingiuga ni moya agreement yo agreement yo korwo ni ya UDM na Azimio
Kenya Kwanza uti handu maraingirira hau na koguo no urakigwa maundu maingi mangikorwo makireho nyenda gukuririkania katiba itu nio tugaga nio supreme nio watho uria munene watho uria ungi wothe ungiuka gukiruka uria katiba yugite no udikire on iron void akenya ingi ni maigwete ciugo icio muno koguo ni njiguite andu ingi makiuga tukiingira kana tugisaina agreement icio ni twatwikire twasainithirio na hinya there was coercion na katiba no itu ni yugite mundu no associate kana no aingire kana kiria ngienda mundu dangigirio kugwatanira no ria ngienda na koguo andu aya mangihota kuonania ati ithuĩ tugisaina agreement iyo ni ku force kana twasainithirio kia hinya agreement iyo ni gikagio ikerwo ni null and void no ningi magikiaga gwika uguo agreement iyo ni ramabite tondu ona magoti maitu ongikorwo anything ndirathie mugaru na katiba na ni witikanirio wakwa nawe igoti ritingagirira tondu riu ucio ni witikanirio wakwa nawe iko enforce mawitikanirio macio koguo no tukiuge uguo no kungigikinya ati ni gwatuika ati mario mwena wa Azimio uria ngwenda kuga ni ati me mwena mangikome mwena wa Azimio on paper karatathini no ni mathiete hangigikorwo na kaundu kangi karitu riri ati thutha wa mieri iyo etatu ri ni twetikirio kuma ri ni agreement iri ri thutha wa mieri iyo etatu ni twetikirio ku divorce ri na riu ni twahota gusaina agreement njega na Kenya Kwanza ri ni kugarurania maundu Mbunge tondu riu ni ithuĩ tugwika turingi after mieri etatu koguo ngwiciria speaker no nginya akorwo akirora maundu ta macio thiini wa verdict iri gukorwo akirehe kaundu ndaigua agweta kwana hanika uguo mbere yo uhoro ucio wauga ati twambereirie twina aya me majority thutha wa thiku nyinyi ri ningi tukona undu ucio ugicenjia na hii kungithia atia ni undu ungicenjia kana majority leader athurwo ucio no wathirira hau iyo niyo tungienda kuga ni loophole niyo twitaga loophole imwe katiba itu gwiciria tarorete kana ona standing orders na gwiciria ma MP ni magirirwo magithondeke standing orders kurehe ni atia gugathie tondu githenji ni ukuririkana Mbunge erariho ona andu mathama utie mundu wa register ni athama kuria gwa ciama niguo utire mundu ona aria maretagwo kiereweke agana tanga niguo on paper kuria wa political parties ona aria maretagwo tanga marario a Jubilee utire mundu etikirire kuma koguo ki maratathi tutie twakora ati ni twekora hundu legally kana ki watho andu ni mathama nega ndaigua agweta kaundu kega muno makiria na ngenda gukuukirwo na ngirora ngatheti umuthe kuma na mundu gwitwo Ali Loba one senator na kwa kitongoria kiama kia UDM jambeno ni athamire kuria gwa Kenya Kwanza kuma UDM kana kuma kuri thini wa Azimio riu ri ngarigwete riri mundu uyu abati athama ri gucoka gwathie ati ndaigua ukiuga horo wa on paper na Azimio ni marathie na mbere kumatishira makamera ona nyino to tumuhamurithie thini wa kiama giki ko disciplinary action ni ukorwo mundu akiingatwo kuma kuri kiama ri no tuone githurano gicokerwo tondu riu mundu ni ingatwo thini wa kiama kana we wathurwo riu no wike uria ukwenda tondu horo wa guthurwo no arikire ni gwenda to differentiate kana tukoranie maundu meri discipline area kana ikinya riria Azimio engioya kuringana nani ta wakiri ni uhoro uyu wa coalition kuga ati UDM ni masainire agreement ya kuingira Azimio ne raiga ati matingiuma mieri itatu itemithirwo iyo ni coalition no kiama kia UDM ri nikio mujumbe athurirwo naki ndaraima kiu ona thie Kenya Kwanza eguthie na kiama giake
haria katiba kana watho witikiretie mundu no aruzi gite giake na tucoke ni ungikorwo ni ukweherera kiama kiria gia guthurire tondu nikio warugamire nakio na gigituma uthurwo niguo na koguo uria turona magika ri ti ciama ciao maraima ti UDM maraima makaingira UDA ni kiama-ini kiu kiao kiu mathurirwo nakio marenda gukiingiria coalition-ini ingi koguo hau uhoro wa kuruza kana gutegete atiragiuka guciria ndathererwo hau na mwirori ni akorwo agithererwo ni uhoro ucio tondu nturaigua ngai Azimio ni kiama no ni ugire utire mundu wathuriwo na kiama kia Azimio koguo na mundu angiuma atire na uhoro munene na reke turania atiriri ndiraigua mundu gutwo speaker wa bunge ya bũrũri ni arakorirwo ikiuga na gutuika ndakitwarirwo ndumiriri na nigetha akorwo akimituithania no na augire ni guka na ikuhuthira gatiba na ahuthire kindu gitwo standing orders guciria thothaura wega uhoro wigimani na katiba na mitaratara iria ngihuthira standing orders ni ki kwi mundu in a layman language niguo njuga mawakiri mukiuga na githungu nigetha mundu athathaukirwo wega standing orders ni taire kwa gikorwo akihuthira gutigirira ati ni atuithania ndũgamo ino ya Azimio na Kenya Kwanza. Standing orders ni mawa mitaratara na mawatho maria mathondeketwo bunge maria mateithagia bunge kuruta wira na maria maroraga mikire na mitugo ya jumbe niguo matigagikiruke watho no nyende kuga atiriri all the standing orders to ni nyingi muno ciothe cirutite force yacio kana cirutite hinya wacio kuma kuri uria katiba yugite na koguo katiba yaiga ati munene wa aria aingi ekuma-ini kiama kiria kina andu aingi bunge kana coalition of parties ina andu aingi bunge standing orders ciothe cingikorwo cithondeketwo tondu cithomete ciothe no nginya ifuru kuma section iyo 1082 na speaker kiria ukorwo agikari ni ari na hinya wa gwitia maratathi kuma kwi the registrar of political parties niguo akihote kuona ciama ici hana atia ni akiri na hinya ona wa kuigua grievances ciama mwena uyu na mwena uyu ungi na akiri na kindu twitaga discretion kana hinya wa kuga atua itua no nginya akiheane reasons siria ciatuma atua itua uria atua mundu witwo andeli tuno korugamirire ciama na onake ngucirie ena hinya ucio toguo wa gweta wa gukorwo agituithania ndũgamano ta ici no riria arokorwo akiuria horo wa ndũgamano no aramikiirie bunge hihi we ena wiyathi wothe wa gukorwo agituithania ndũgamano ta eno na ni maundu ta marikwo agikorwo agigituithania thiini wa ndumiriri yake. Thank you. Ndari na hinya wa gutuithania no ni ari na mandate kana ni ari na uigiririki wa kuheana information kana data iria angikorwo agitio na koguo gwiciria kiria atangikorwo akienda ni kuingirira institution iria hetwo hinya wa gutua itua koguo gwiciria kiria angika kana gwiciria kiria gwika ni kuheana data yake kahora atekwaria no uhoro wa gutua itua atigire aria ahe data na niyo office ya speaker niyo hetwo igiririkia gutuithania nditumorano ta icio ega video tuguthaka ucoke unjukirie kiuria giki atiriri thutha wa video gaka tumenye kana opposition ifatie guthie minority by default kana niki iko ikiroro ndaigua hena video ria tuthakirwo ni mwerekeri witu ka mundu gutwo president na mundu gutwo Kalonzo Musyoka uria raugire guthie thiini wa opposition makigucania we akamwira we thie kwi minority tondu ni opposition nake akamwira ihi ona tu opposition ni thie turingi mwerekeri witu abe tuthakire ka video kau ka mundu gutwo president versus Kalonzo Musyoka. Friends on the other side will choose the leaders of the minority because they are the minority. They just have to live with the reality that they are the minority. Let us not have an unnecessary contest as to which side is the majority. For the avoidance of doubt, Azimio Oka is legally and legitimately the majority coalition in the National Assembly.
This is not a matter for determination by any individual or office. It is simple arithmetic. And so, to settle this matter and put the record straight once and for all, members of parliament belonging to the Azimio Oka coalition have been properly advised to take up majority roles and responsibilities in and out of the National Assembly chamber. Ucio ni president witu wa gatano na mundu gutoka Kalonzo Musyoka ndikiweka no guko ikia manto kuma kuri Raila Amolo Odinga no akiuga makigucania hau mundu guto president arauga atiriri inyu ni nyuma minority na hatiri undu wa ukesi ndikiweka ni undu me opposition hii opposition ithiaga thini wa minority by default tondu ni kana kiwatho guthiaga atia tondu ni kaundu tukoretwo tukiona mahinda kwa mahinda na eko opposition yuko ya majority guciria kuringana na ni yuko rita ria mbere. Thank you muno. Twahitukia katiba mwaka wa 2010 ni tweheririe uhoro wa opposition na government. Na katiba itokiriu kirieri na gukorwo hihi kiu gutauku kana kiu menyi wa andu aingi tungikorwo tukimita opposition. No katiba ituriu ni eheririe uhoro wa opposition. Na aria twetaga opposition ni riu katiba itaga minority na minority uguo twaiga ri katiba kipengere kiu kia 182 ni yugite wega in black and white ati kiama kia minority ni kiria kina andu aria nini koguo no gukorwo gi katiba uria watho ugite no twikore handu kiama kiria kina andu aria aingi ni kiama kiria gitena mutongoria wa bururi no twikore handu ta hau no na ngwiciria andu Azimio niguo marenda kuga ni ho turi no riu reke tweterere speaker agitwithania uhoro ucio tungikora handu ta hau ri na ngwiciria nikio thiini wa githurano ni wonaga apart from gwetha kura o mwena ni urenda gwetha abunge o rege uregenda niguo mundu ndaga na kore situation ine ya we munene wa bururi no bunge nduri na control na nigukiuga ati agenda kana manifesto yaku no ikorwo idito muno ko implement tondu ni hari maundu maingi muno either kana ni mwena wa Azimio manifesto yao kana ni mwena wa Kenya Kwanza manifesto yao he maundu maingi muno marafatara bunge thondeke mawatho niguo mahote ko implement. For example umwe ni ta the Hustler Fund. The Hustler Fund gutire watho uthondekete the Hustler Fund na thiini wa bururi niguo uhote ko implement agenda teo no nginya hakorwo na watho uthondeketwo urarora mitaratara what is Hustler Fund Hustler Fund ikuhewa au ikuregulate atia ni kuri na board igukirietwo kurora no kora fatara watho uguthondeka Hustler Fund ungigikorwo bunge nduri na andu undu tocio hi wahota kwa kuhituka na nikio o mwena ni urenda kurwirira muno niguo mahote go push agenda yao na hega muno makiria akiturania atiriri ndaigua andu magitengerera kindu gitwo majority muno no kuri kindu gitagwo minority etondu ne muko kwiri na mutongoria wa majority na kuri mutongoria wa minority na tona kiona ginya atongoria wa minority rimwe ona makirehe agenda thiini wa bunge na cikahitukio na cikire njega ngenda kumenya atiriri thiini wa bunge ya bururi mwena wa minority ni ukoragwo na mugambo o wothe kana riria mwikio minority nywe ni mwatuika uge wanyu tita wina uritu ucio kana uguthiaga ati hi minority mena hinya o wothe kiwatho wa bunge ya bururi. Thank you muno. Ge katiba na uria toy ni ati parliament yagirirwo gukorwo independent yagirirwo gukorwo ikiruta wira itegwathwo kana ko influence ni executive kana ni judiciary three arms of government no uria toy guku gwito ni ati mundu no egukirora MP ni makiroraga muno masirahi makia makiria mathuritwo na kindu study orders kindu riu kiria iheanite ni ati wona gwathurwo majority
na minority bunge form kiria twita committees committees chairman wa committees ukorwa kiuma ino wa majority thĩinĩ wa committee ĩyo nĩ gũkorwo na andũ aingĩ hihi kũrĩ by ũmwe kana magĩkorwo na upper hand a kĩama kĩrĩa kĩna ũingĩ koguo nĩ kuga mawatho matwarwo gwĩ committee kana kĩndũ o gĩothe kĩngĩbatara gũtwarwo gwĩ committee kamũira kĩrehetwo mbunge gĩathiĩ committee-inĩ nĩ gĩkũrorwo wega kana nĩ gĩkũheo advantage o gĩkorwo mwena wanyu nĩguo wĩna andũ arĩa aingĩ tarĩu Kenya Kwanza ĩngĩtuĩka nĩyo yoya majority he committee iria megũkorwo makĩheo na automatically chairman egũkorwo akiuma committee-inĩ ũguo nĩ wakĩona tarĩu example ĩyo ngũheanĩte ya Hasra Fund yatwarwo gwĩ committee ina probability kana no ina kanya ga kuhituka tondũ chairman wa committee ĩyo na wa mwena wao committee ĩyo rĩngĩ na andũ aingĩ a mwena ũcio na kũngĩgĩtuĩka atĩ ona andũ matiraiguanĩra rĩ ndũĩ nĩ gũikia maikagia kura na rĩu mwena ũrĩa wĩna andũ aingĩ nĩguo ũgĩcindaga nĩkĩo kuona government kana thirikari ĩrĩa yacinda no yende mũno gũkorwo nĩyo ĩra control parliament nĩguo mahote gũpush agenda ciao nĩ hega mũno makĩria nĩ njona ndaigua ũhoro wa kura ndagĩa na idea ũhoro wa majority tondũ no ũhoro wa gũtuithania nĩ aingĩ wekĩrirwo thĩinĩ wa watho andũ magacagũra majority by default no waregire gũkorwo gĩkĩrwo hihi andũ magathurana tondũ na thĩinĩ wa gĩturwa gĩa speaker andũ magĩthurana thĩinĩ wa iturwa kĩa deputy speaker taguo maũndũ ta macio no ngono ũndũ wa majority nĩ ngucanio ĩho hihi kwĩna ũndũ ũngĩũka hakinye atĩ no maikie kura tumenye nĩ aingĩ ndiĩ kana no gũkinye hau na no speaker akĩrĩ na discretion kana mahinya makuga nditimũrano ĩno rĩ ĩgũtuithanio nditimũrano ĩno nĩ twana maratathi makuma gwĩ political parties na maraigo no rĩngĩ nĩ ndĩraforce mĩeri 3 ĩgũka ciama ici nĩ igũkorwo ciathama koguo ngwĩciria nĩ arĩ na mahinya ma ũkiuga andũ arĩa me mwena wa Azimio kai haha mwena ũrĩa rĩngĩ ndingiuga nĩ gũikia kura no ende kũmenya atĩrĩrĩ kĩ harari nĩ aingĩ no gũkĩmenyeke through kura kana gũkĩrwo andũ a Azimio ikarai haha na andũ a Kenya Kwanza ikarai haha gũtekũrorwo nĩ agreement ĩrĩkũ ĩcainĩtwo tondũ ta rĩu andũ a UDM nĩ magũkorwo makiuga mũno atĩ nĩ gũkompero kana masainithirio kĩa hinya rĩu maũndũ macio mangĩgĩũka na matwarwo igoti-inĩ katiba itũ ndĩtĩkĩrĩtio mũndũ gũsainithio ngirimiti kĩa hinya na mangĩkĩhota kuonania ũguo no magĩtĩkĩrio rĩu rĩ gĩtwĩrei mwena ũrĩkũ na ngwĩciria speaker no akorwo na hinya ta ũcio gwĩciria nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Ali Loba agĩtengerete kũrĩa igoti-inĩ twakorwo tũkĩrora situation ya majority mwena wa thirikari tareke tũgerie kũrora situation agĩkorwo nĩ kaũndũ ngwĩciria ũtarĩ tuona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩkorwo nĩ gekũhanĩka nĩ rita rĩa mbere hihi nĩ maũndũ ta marĩkũ mangĩhanĩka andũ a opposition mena wĩingĩ thĩinĩ wa mbunge no makorwo magĩthagathagia thirikari na nakĩona mbunge kaingĩ na kaingĩ na gũtuĩka ĩkorwo ĩkĩhũthĩka na maũndũ ma representation ũhoro wa registration ĩkĩhũthĩka kĩũteti na kaingĩ rĩngĩ kũhinyĩrĩria thirikari kana kwendekithia maũndũ ma thirikari nĩ kũririkana ona ũhoro wakorwo ũgĩtũtarĩria wa kĩndũ gĩtwo Azimio gũtuĩka a party no kaũndũ gacokire gĩkĩhĩtũkio matukũ-inĩ ma mũthia ma wathani wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta hihi Azimio mena wĩingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ kuga atĩa kana thĩinĩ wa mbunge ya Senate thank you mũno na ithuĩ ta mawakiri nĩ twendaga kũ advice ona mbunge ya itũ reke magĩthondeka watho matige kwĩrora watho ũcio no umagarũrũke rũciũ ta rĩu makĩhĩtũkia ũhoro wa Azimio Coalition Party nĩgwĩciria nĩ monete taĩ ũhoro ũcio ũngĩmagarũrũka no strictly speaking kũrĩ niĩ korwo nĩ ta cira Azimio Coalition Party ndĩrĩ na mũndũ mbunge
nyende kuga ati tutie tona horo ta ucio no ni tuonete na udungi ndiria mugatha wa bururi ucio raritaire mageithanirie na munene wa Azimio andu Azimio ni tamahanire tamoka thirikari na koguo agenda yothe munene wa bururi endaga upush ni ahitukaga mbunge tondu titakwari na minority na amwe makiri amwe na wa Jubilee nio makihanire tari minority na koguo matingihotira gufinga no ria kiuria kiega kungituika ati mwena uria utari na thirikari niguo woya majority no gukorwo na situation ya ati thirikari ne irageria gupush agenda ciao no cia kinya mbunge ikagwa gucoko hau ndaiga horo wa Hasrafad thirikari ne irenda ko implement Hasrafad no yathie mbunge ikagwithio na no gukorwo thirikari no frustrate muno ikienda gwika maundu mao rimwe harari tondu ringi mawatho mamwe megukienda ukirorwo na rimwe tondu wa politics nitoi bururi uyu witu rimwe maundu matiroragwo ati tondu ni uria mari kana uria mangiteithia wananchi rimwe maroragwo na uhoro wa politics kana nie ndi mwena uriku kana ndi mwena uriku na koguo gwiciria thirikari teo no ikorwo na kahinda karitu muno kwenda gupusha agenda ciao ona ndanaigua andu makiuga atira ni ukunjira kiwatho kana undu ungihanika ati tondu andu aya nio mena kindu gitwo wathani kuria thiini wa mbunge na methaini wa opposition no marehe undu ona makorwo maki-impeach president ni undu ungihanika ni undu ungihotekeka ati abunge no makorwo magifuta wira president wa Kenya. Katiba ni heanite mitaratara ya ku-impeach president ti mitaratara mihuthu uguo no umwe ni ati mbunge ni gugivote na kugiko na uingi gwiciria agenda no ikihota kuhituka no to mbunge tu katiba ni heanite ati ni guguformo kindu gitagwo commission ya ku investigate maundu macio mbunge iraragiriria na uguo irahitukirie na mitaratara we meige president ni egukorwo na andu ake akumu represent thiini wa commission iyo koguo ungikorwo mahitukirie tondu wa numbers hihi uhoro ucio athie commission-ini tondu commission-ini ni ukihota kurorwo na ritho ria kiwatho wahota kwa ukihituka no ungikorwo wakiri na reason harari na mbunge ni ahota kuhitukia na commission nawe irore maundu maria mbunge makirorete monene mama ni possibility ati mungikona uige mbunge ni raithi ku impeach ona president niguo gwiciria ndacorerwo ni mbicio ndakiona niki Kenya kwanza maragitengera na mituki uguo reke turanie atiriri andu aya kwina induction irathie na mbere ya mbunge na mbunge tiga haria mataraiguithania ri hakinya ndiraigua kiweta kaundu kau na gwiciria ni kaundu kama andu ni andu meendete muno abunge ane turonire thiini wa induction muthenya wa ira makiaraniria na SRC makira Lynn Kimingich kana Lynn Mingich ati horero uguo allowance cito no tukwenda na kuri na nginya kigina gia CDF ndaiguire mundu gwitwo president kiuga nikibatie gucoka to nigeteithagia andu hi abunge nayo niki giki kiratuma hihi majority andu tiga okorwo mwe majority na maundu macio twagwetari ni ukaga na kindu kingi makiria thengia hi wa mushara gwiciria abunge ndikwenda kuga ni meendete no ni mena hinya wa kwirora kuri uria andu aingi tungikihota ku bulldoze maundu no njuge atiriri culture ya mbunge kwenda gukorwo na package nene ndikwenda kumiblame kuria mbunge tu nikwenda ona ku blame Kenyans tondu ithuĩ tumetaga mathiko mothe ithuĩ tumetaga maundu-inĩ mothe guti handu tutekumwita niguo na koguo akihana tari ATM ya constituency yake mushara wake ugakia kuigana na nikio kuona ni mekwenda gupush muno uhoro wa practice gucokio
no ingiuga SRC ni independent commission na ni commission iria twitaga cia gigatiba iheanitwo ni gatiba it is independent ndiagiriirwo gukorwo igiathwo koguo nie ingenda kuga SRC commission irugame kinyi ta independent commission independent commission ni ta IBC ni ta iria cirugametie gikatiba katiba itu ni tikiritie kwaraniria no magitikire kwaraniria no matigetikire gwathwo reke decision yawe korwo independent Mbunge mangi akuiganira no uhoro ucio no wigituithanio igoti-ini na I foresee uhoro ucio kienda up igoti-ini tondu hi Mbunge itu ni mekwenda ku bulldoze riria ukurugama king'ang'ani no kaiga ni gucokio na miario ndirirathira ni ta go force kana ni ta go command ora commanda SRC which is an independent institution itagirirwo gukorwo igiathwo niguo reke tume Mbunge ya bũrũri tukirekeria ndagĩka ici twatigarie nyinyi tuhutie cigĩmaine na mbunge cia makaunti tondu nacio no part ya mbunge na ngwĩciria ona kuna gukorwo wikina kĩhĩtahĩtano kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa rũciũ wiki ĩno yothe kũringana na ũrĩa andũ magĩbangĩte hihi nĩ kũrĩ mbunge cia makaunti thĩinĩ wa mbunge cia makaunti mũthenya wa ũmũthĩ kũrirahĩtie nĩguo megũkorwo amwe ao makĩhĩtithio na noguo megũkorwo magĩthura speaker hihi nĩtũronire ũrĩa kũrahanaga thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mĩtaratara no ta ĩno ĩrũmagĩrĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge cia kaunti mĩtaratara no ĩyo mbunge ya kaunti ĩrĩ na mahinya reke ndige kuga mahinya ĩrĩ na mandate ta ya mbunge ya bũrũri mbunge ya bũrũri hinya ũmwe kana ũndũ ũmwe magĩrĩirwo gwĩka mũno nĩ ku oversee kana ku ndirariganĩrwo the right word kurora mbeca citũ nĩ iraruta wĩra wega executive na nĩyo thirikari ya mũgathe Ruto nayo mbunge ya kaunti yagĩrĩirwo kurora mĩtaratara ya thirikari ya governor koguo mawĩra mao no ta mawĩra ma the National Assembly kana parliament itu tukuona makihitithio o uria ajumbe marehitithio tukuona magithura speaker o uria speaker arathurirwo na tukuona ona magiko induction tondu office ya speaker ndithiraga githurano giathira katiba itu yugaga ithiraga mbunge yo engi wona yaikara na nituonire speaker Justin Muturi nowe urari office-ini iyo nginya riria mbunge yaikarire gikaro na ikiuga riu umuthi turathura speaker koguo ni kuri na andu aria makirutaga office thiini wa office ya speaker na wa county megukorwo magithomithia MCAs mitaratara ya county assembly na uria magiriirwo ni gwika niguo mahote guthondeka mawatho na kurora thirikari ya governor na guko no kuri majority na minority kana guthiaga te kana acio maruragwo no speaker no mathuranaga ni nguririkana last time ona kuria gwito Murang'a ni kwarehete thina muno na gukigia cira ndahetwo wira ucio wa majority na minority koguo no mathuranaga na no tukuona nditimorano icio ta icio turona thiini wa National Assembly aya nĩ hega mũno makĩria wakiri au ndo atariho tũgũtirihĩra nĩgetha tukorwo tũkĩnengerwo rũgano twĩrĩha nĩ mũndũ gwĩtwo mwerekeri witũ mũndũ gwĩtwo Ibra no tanahera hareke tũmũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna mũndũ gwĩtwo mũhĩa wa kandara njĩra tũhe mũno makĩria mũndũ gwĩtwo no kĩganda nĩ ngatho Irene K Rifa asante sana mũndũ gwĩtwo Esther Bro asante sana Gilbert Kitasho nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Biti Mogoro ranjĩra kuma kũrĩa Muthithi ward
mundu gwitwo Boni na MCA wao mundu gwitwo Vincent Ogutu arajira tuhe muno makiria na mundu ugwitwo Magikirorio nawe ndakwira ngatho cia mwanya muno makiria akacio muthuri wa Kandara ni twakorwo twamuona na mundu gwitwo ni Tiarich Kingpin arawa good morning na mundu gwitwo Gilbert Getacho ngatho cia mwanya muno makiria Ben Kinyozi asante sana ni koragwo na ndika tukumita ni foundation kana ni kambuni ya guteithĩrĩria andũ harĩ gukorwo magikimurika mathĩna marĩa maragithie na mbere gukorwo makimagumira wi wakiri ni kambuni ya wakiri na eno mumiambĩrĩria utwire mundu angenda gukinyira ri gukuona atia thank you muno ni ndi wira wakwa njigite ngiuga office ya wakiri ungienda kunginyira office yakwa ĩ harĩa nyũmba ĩtagwo Muthaiga Square wahituka Mathari Hospital ni nyũmba ĩyo ĩngĩ ndaihu hau ungiuka hau ni ukungora office yakwa ĩtagwo Lewis and Company Advocate na ni tukuhota guteithania na muno makiria ni ngatho gwiciria mundu ni akuukirwo ni amenya ati Azimio One Kenya ni kiama no tingwete no no tugutirira ikireka ritu riake riria rikiuma ngoine ukorwo ngikiria hanini nake muthoni ni ukorwo gigicokeria no tugikiria na rugano ruru rigimainie na Mbaara ya Mbunge kana Mbaara kuria Mbunge ni undu wa Namba ria kwaneka mwa githiji utidia mwago Thutha wa ithurano nene riu miaho yothe minene ya Kenya Kwanza undu umwe na Azimio la Umoja mari ihenya-ini ria gwethana na uge bunge-ini ya Senate na bunge ya bururi niguo kugia na uhuthu wa kuhitukia agenda cia ngwataniro ici bunge-ini cieri. Also agreed that Kenya Kwanza is going to run a mentorship program for our new members so that we can make them better, more effective, more efficient legislators and people's representatives. Bunge ya bururi ikoragwo na memba 349 bunge 290 kuma icigo bunge ciothe guku bururi-ini bunge atumia 47 kuma kuri kaunti ciothe na bunge 12 a guthukio riu namba ino ikioneka kugayana hakuhi na nuthu Azimio makigwatira amemba 162 nao Kenya Kwanza mari na amemba 159 na 12 aria mararugama we can better train them to be able to appropriate their responsibilities of oversight, their responsibilities of legislating, and their responsibilities of representation. Kuona amemba thure na tigiti wa mundu kiumbe ni makuranagio hari matua ma bunge ya bururi President muthure Ndagĩtarĩ William Ruto riu akahiuka na mituki kumahe guoko gwake metikire kuruta wira hamwe nake na akemathira 10 hari 12. We will shortly settle down to getting Kenya working. I want to ask each and every one of you, as I do ask all leaders in Kenya, to join hands so that we can take the country forward. Abunge aria William Ruto aigwateire ni hamwe na mubunge muthuri wa menti ya Kianda Rahim Dawood, Elijah Njoroge kururia wa Gatundu ya Rugongo, Nebat Muriuki wa mbere ya Kianda, Jeffrey Malanya wa Namba, Kitilai Ntutu wa Narok ya Kianda, Fatuma Muhammad wa Migori, Caroline Gelechei wa Elgeyo Marakwet, hagatagati kage. From lofty mountains ona makiria akaheana mahinya kuri abunge othe ukorwo magikuranio hari mihango ya guthurima ma minister handu ha kamiti cia mwanya iria irakoragwo ikiumbo mbere yo to get to the floor of the house and answer questions and explain government policy on the floor of the house so that the people's representatives, members of parliament and senators can interrogate what their government is doing. Bunge-ini ya Senate Mbaara no taino Kenya Kwanza mari na iturwa 24 goko Azimio makinyitirira ite 23 orire maseneta 20 merigiririo ko magithukio ari hamwe na atumia 16 a youth eri undu umwe na andu eri aria mekurugamirira andu aria mari na mawathe gukinyia namba ya Senate andu 67 mothe kenda wa 10 hihi gatagati ga Kenya Kwanza na Azimio no ukorwo kihiuria mucarisha bunge-ini ya Senate udumwe na bunge ya 13 ya bururi handu-ini ha Wega TV ria kuoneka mau wa Githĩnji.